nio mbica ya uria maundu makuhanaga riria onjoria marokire wira kiroko kia umuthi mwena wa Nyahururu kaunti-ini ya Laikipia. Thutha wa kuona uria maundu magutarie ni marununganire magikaira kurihwo indo ciao iria ithukitio. Aya maredia itungura, maredia nyanya, othe o mundu ni enda guthomithia mwana wake guthomera ku magi muingata. Haya ciana, haya school fees mekorera ku, haya gutwara irio ciao okore gutwara irio mucii mekorera ku. Oho onjoria aya ni mekinyirie nginya wabici-ini cia murugamiriri wa sub county Sami Mwangi makiendekithia eherio kuma wabici-ini iyo. Kiria kirumirire thutha ucio ni kuhingwo kwa murango wake thutha wao kumwaga wabici-ini iyo ya muingi. Tuikarite haha miaka 30 na miaka 30 iyo tuikarite haha tugicariria ciana citu, tuikaraga haha tugicaria kiria tungika ati uria tungieheria thina na riu icoke korwo twacokio thina-ini. Ona kuri oguo onjoria aya ni moretie thirikari ikorwo ikioya ikinya niguo imateithiririe kuhota kugacirithia wonjoria wao.